nigetha thire mwingi tugunike umwanenyaga kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, mambura ma Madaraka matongoretio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata kĩharo-inĩ gĩa Kahuro gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ, kũrĩa eranĩire kũnyitanĩra na thirikari nene mbara-inĩ ya kũhukia ũnyui mũkĩrũku wa njohi. We had about 2,900 applications. We have granted 1,000, but of course the rest still have the opportunity to appeal. But most importantly, we are continuing with the programs that will be beneficial to the people of Murang'a. Tutahakikisha kwamba hizo vilabu tunazi control kulingana na Alcoholic Drinks Control Act. Na jambo ambalo limekuwa ni shida kwetu ni wale ambao watafungua haya mabaa kwa masaa ambayo haistahili. Ndũmĩrĩri o ta ĩno nĩyo ĩkĩrĩirwo kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ mambura-inĩ marĩa mauma kĩharo-inĩ kĩa Dedan Kĩmathi magĩtongorio nĩ mũnini wa gavana David Kĩnanĩrĩ na commissioner Pius Mũrũgũ. Naona iko majangili ambao wangependa kutatiza usalama, na serikali iko imara kuona ya kwamba hao majangili tumeweza kuwaondoa. Na kuo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Spika wa kaunti orĩtie mũingĩ ũhe thirikari mweke na ũmĩteithĩrĩrie mbara-inĩ ya njohi thumu. Gũkũ gwitũ nĩ mũgũtĩkanĩra nani tuthiaga taũni ũgakora harĩ biashara 15 ni bar. Hiyo mambo lazima ikome. Sio ya county commissioner, sio ya speaker, ni yetu wote. Na ikiisha sisi kama Kirinyaga ndio tutakaa mahali pazuri. Kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, mambura maya mahanĩkĩire kĩharo-inĩ gĩa Kĩhoto Naivasha, Commissioner Leiford Kĩbara akĩũria thirikari ya kaũntĩ ĩteithanie na thirikari nene mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi. Gũkũ nakuo mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara akĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa kĩgĩna, akiuga bũrũri nĩ ũbataire mbeca cia ũthii wa na mbere. Kwa sababu hatuwezi sema tutalipa kodi na tunaitisha barabara, tunaitisha shule, tunaitisha TVET kama barabara ya watu wa Maela, na serikali imesema hakuna mradi mpya barabara itaanza, kwanza itamaliza zile zilikuwa. Kwa hivyo kuna uhaba wa pesa. And you remember our former president Kibaki alisema kutoa kodi ni kujitegemea. Gerifo Tera Inoro TV Geto wa Gari Maria wa Muigana.